Hwaĩ-inĩ wa tarĩki 22 mweri mũthiru watanyĩtwo gũkorwo ũrĩ wa arata aya erĩ gũcemania na angĩ merorere mbĩtĩka cia mũthako wa cricket rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ kaunti-inĩ ya Laikipia na makĩharĩrĩria na gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ ici gũtarĩ na mĩhĩnga. No marĩ mbĩtĩka-inĩ icio nĩ kwagĩire na ngarari gatagatĩ ka Mũmeti na mũratawe ũngĩ na ũtukũ ũcio makĩinũka nĩguo ngarari icio ciatuthũrire marakara na gũcũngĩrĩria o kũrathwo nĩ Mũmeti arongoreirie mũratawe. So naona damu and I was shot in the stomach. I was bleeding and everybody was just, kila mtu anapiga nduru ana Gĩko gĩkĩ gĩtigĩte ũmwe wa airĩtu aya na nguraro njũru cia rithathi ĩrĩa ĩ nda ũũ atĩ ndangĩhota gwĩtwara na mũrunawe arĩ na rithathi mũgongo-inĩ wake. And then sasa akashoot ya pili bado tukipotea. Kwa hiyo scene ndo ilinipata hapa kwa my right arm and sikuweza kujua kama hata ni kushutiwa. At first nilifikiria labda hata, I was so confused. Mawakiri mao nĩ matetetie maabithaa a borithi nĩ gwĩkururia gũtabania ũthuthuria na gũikia mwĩkũĩrwo ngono kuona airĩtu aya nĩ maramũmenya wega nginya kũrĩa aikaraga no ndarĩ oerwo ikinya rĩa kĩwatho. We were informed of these incidents as soon as it happened, that is on 22nd of June 2024, that is last month. We've been trying to follow it up from the hospital to the police station. However, we've had great challenges in terms of the way the case has been handled by the police. They have not been able to complete investigation a month later. Rĩu morĩtie maabithaa a borithi gũteng'eria ũthuthuria nĩguo airĩtu aya makinyĩrwo nĩ kĩhoto kĩao. Today, we are demanding that justice to be accorded to this client of the victims because they are really suffering. Igeria rĩa kwaranĩria na maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya Nanyuki nĩ rĩgũthĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgwerũ.